riria magire ciana icio ithatu ri ni athire makihitania akirehe mutumia ungi wari mubaruhia nake my sister agithie riu my sister riria athire ri athire Eldoret riu kwi my brother tondu baba itu ariho baba itu arikia kurwara agikua ri my sister ni gwikarire baba itu akuite mweri-ini wa 10 my sister agikara mweri ucio wa 10 na wa 11 na December na January na wa Twari horo wa mweri mwaka wa 2000 mwaka wa 2000 kogo riwa sister urire mwaka wa 2000 aurire 2001 2001 aya mari anini na mari ana riu hindi yorire ri ari na twana tungi tutatu agirire Eldoret na twana tutu twana tuathire na tuo athire na tutatu your sister ugwitwo Naomi Wanjiru Naomi Wanjiru na twana tutu twathire na tuo ri kamwe getagwo atia getagwo Peter Kamau nako kau kangiri getagwo Esther Mwihaki na kau kangi ga gatatu ri getagwo Veronica Wanjiku Veronica Wanjiku riu ri tu ni tuo twari tunini gukira uyo kandi twari tunene ni tuo twari tunini kuri uyo aya mari anene mari mbere na riu kwanyu kihumo ri ni Eldoret hau ndirakwira hetagwo Lumumba to niho njiarirwo no riu ni gwatharirio riu kuu Lumumba ni gwatharirio andu makiingatwo mundu agithie njira yake mundu akiingatwo aciari aku maikaraga ku maikaraga hau hau Lumumba meho ni njiarirwo hau aca ni makuire Wanjiku mundu gwitwo Wanjiku athiete kana atathiete makuire othe Wanjiru atathiete kogo ni atigirire ni kati ni atigirire ni mathira okay sawa no riu kogo atutue agetua gukari no akore kundu kugeni muno tondu ni gwatharirio na itinga no riu ri no igwakwa tondu hindi yo baba itu akua ri no wangirire gwakwa aya asante na kuria njikaraga ri haya ni ndanyita koguo gwe hau niho ngwenda kumenya uhoro wigie kana ha kuria mucie ru angiuka ndagirire mundu angikora all right thank you tondu brothers yakwa no waikaraga kuo uria mafuatanite uria wamumite thutha okay riu we muiritu ri we niwe witagwo Recho Wabui okay oho Uri, Recho Wabui mamu wanyu akiuma wari na miaka igana? Ndari na miaka 17. Miaka 17. Koguo wari o mundu munene 2001. Ari we koguo no menya no ukorwo ukimenya mamu wanyu. No ndimumenya. No muririkane. Wega. Riu ri tukoguo twana twari twa thutha-ini. Tu ni twaciarite na mubaruya. Twana ri. Ndaciarite na mubaruya ucio. Tondu twana ri ni uria mundu agiaga tuge twana ni uria tukaga no uria tukaga twokire na no twega riu ri koguo tutu kiuria giakwa kiuma twari tunini gukirana na kuraihu muno all right aya angikorwo ni murataigua mundu gwitwo Naomi Wanjiru we waikaraga kuria kundu gwitwo Kimumu Eldoret akuhe na hare hetagwo Lumumba na ni wari na muiritu witagwo Recho Wabui wa mutigire 17 years ugicoka giciara Peter Kamau Esther Mwihaki na Veronica Wanjiku no nyende kwaniria nawe na gikorwo ciana ici ni muranjigua Peter Kamau Esther Mwihaki Veronica Wanjiku inyu muciaretwo ni mutumia witagwo Naomi Wanjiru moimite Eldoret Kimumu ni mwari na sister witagwo Recho Wabui inyue ni inyue ndiretha ni inyue turetha twegukugwa kameme kayo ka muingi tabarira ya Njanjo angikorwo ni muratuigua no nyende muranirie na ithui na mundu ugwitwo Kamso karatathi gaitu gucia niko gaka no wega nyambe nguririkanie ati thiini wa cheza sita maundu mekwagira muno ni tondu wa ki agikorwo ni ukuhura *675# *675# na ni free ndukindo urarengwo
then ucoke usagure namba ciaku cia munyaka ithathatu kuma gatagati kemwe na ithathatu coke ucithobocanie we uria ukwenda hari ha amount no wekire kuma ciringi 20 ginya 1,000 na ageria na ciringi 40 ni urahotanira mweke wa guikio draw-ini ya hwaini ya ciringi 30 no ririkane ati kiria waigirira gikuhurwo maita na 5,000 koguo waigirira 20 ni ciringi 1,000 ni ciringi 1,100 haya riu we urahura star 675 hash maundu maku magaikare makiri chonjo nyambe gutume kuria gwa Kamothe Housing Cooperative Society Limited aramena mugunda mwena uria wa Rumuruti. Kamothe mefagite wega muno marakwenderia mugunda ucio na ciringi nini muno. Just imagine king'otore kinini muno na we ni gukorwo ukigwatira broti yaku kuria gwa Kamothe Housing. Na Kamothe Housing rucini rwa muthu ririkane ni maratwara andu kuria mwena wa Rumuruti. Mugunda uraima ciringi 59 maiko gwira miaka 59 kuma makorwo me thuguri ino ya migunda na ndenda uhure thimu tondu thaici ni gutwara maratwara andu ni kuri andu anduthi kuria mwena wa Ruiru gikundi kianake maranyitanire marathi gwa Kamothe na riu muthenya wa muthe ni mekuheo title deed cia brot 35 ndenda we fag na maruta go ciringi 50. Just imagine come so 50 shillings per day na wana kesho aduthiri muthe ni maraheo broti emwe 35 title deeds no hore thimu eno 0701632511 0701632511 wabiriria rugaido rwako gwatira broti na ici cia hare Rumuruti town ino ya Rumuruti ni natwikire headquarters cia Laikipia County hau ni hega. All right. Na kio king'otore kiodo gya king'otore handu uria we ureka uragera thiini wa paybill number ino niyo 694848 ndenda wo thimu yaku igira haria ha paybill number 694848 account name okunyandikira demo wa K amount wikira igana rimwe ododo wiyo ya gukorwo we niwe ugukorwo we mwehotaniri wa 350,000 Kenya shillings muturire waku rurume narua mururajira juge thitima icoke kuria wa franje wa kuria kirere urajira gutire thitima na ni uru muno haya thitima kuria kirere Murang'a icoke narua niguo andu acio makeigua wega haya ndakwera wigire thiini wa paybill number 694848 account name demo K amount igana rimwe twende kazi. Aya tukirikia naya andu mambirie kunengerwo ing'otore ciao. Aya riu ri murugwitwo Wambui ndera wanirie na mamu wanyu wicire niki giatumire mamu wanyu agithie akiumerie kana mwacire giathire ku we kigweta ri agwetaga akauga ati ni agathi Uganda riu kwenda tutoi kana ni Uganda athire kana ndathire riu ndenda wiki ogwo warie na your brother na your sisters na mamu wanyu umera be guku kwa Njanjo no magweta na maritwa nyambirire na uri ukwenda kwambiriria nao nyambirire na mami witu na umi wa Njiru nie ni Rachel Wambui muiretu waku uria ndari wa keri ni ndiragubatara we ta mami tondu ni turenda tukuone twi ciana ciaku ithui watigire turiana hamwe na ciana icio niwe Kamau na Esther na Wanjiku no twende muno kumuona na no tukene mundu tungicamania kana tumenye ni ku ikaraga kana ni kuri no tukene muno tungikuona we mami tondu ni tuguciarita tugagutuona riu ni turigagwo na ciana citu tungiciira atia tondu no hakinya handu mwana akuria ndatwirwo mamu no ndigwo kumwira wiku koguo no nyende muno tucamanie na tuondane na tumenyane hamwe na ciana citu iria tuhetwo kuma rira watutigire. Asante. Thank you. Sister Wanjiru. Ndukiarie na Wanjiru wanyu. Wanjiru itu Monica Wanjiru aitaga Monica Wanjiru kana Naomi no nyende gukuona no nyende uke watigire ciana ciaku cire nini na thaa ici ciatwikire andu agima no nyende uke na nigetha
one ciana ciaku nĩ tondũ nĩ manjũragia mami witũ athire kũ, ngarigwo nĩ ũrĩa ingĩmera, ngamera athire o ũguo tũtimenyaga kũrĩa athire. Atwĩrire athire na mũndũ arĩ mũbuguthu, na rĩrĩa mwathire njĩragwo wathire mwena wa Uganda. Rĩu tũtimenyaga kana ũrĩ Uganda kana ũrĩ mũhaka-inĩ, no nyende ũke na nĩgetha ngoro citũ ciganĩre na nĩgetha ciana ciaku cikene na cicokwo nĩ thayũ. Monica Wanjirũ kana Naomi na mwaciranĩirwo na Njeri na Wanjikũ na Gathoni na Mũrugi, no nyende gũkuona na brother ciaku Thia kana Njoroge, no nyende gũkuona na no ngene mũno ingĩkuona. Asante. Nĩ tondũ baba witũ nginya rĩrĩa akuire njaũ nĩguo wathire, tũtirĩ twacoka gũkuona rĩngĩ. Asante. Coka mũciĩ Wanjirũ na ndũkanoke, ũngĩkenda gũka ndũkanoke kũu twarĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ, reke nĩngũkuonia ehorera oro ũguo. Rĩu rĩngĩ Wanjirũ no ũkorwo rĩngĩ no ũkorwo ũgĩte mbaũ rĩngĩ ũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Njĩra hũthũ rĩu nĩ njũĩ nginya ciana ciake ciĩ thĩinĩ wa mũtandao. Nyandĩkĩrai kũhĩtũkĩra Nyari Original fan page, nĩtũgũbangana na inyuĩ ũrĩa mũgũcoka muonane na andũ aya. Mũirĩtu waku nĩ anenehire nĩ wahikire? Nĩkuhĩrĩria microphone, nĩ wahikire? Nĩ ndahikire. Rĩu wĩna twana ta tũigana? Nĩ ndahikĩte mũciĩ wa mbere tũkĩaga kũiguithania na mũthuri. Ndũkamake. Nĩ ndacokire ngĩhika rĩngĩ, rĩu kũu ndahikire ngĩhika na mwana wa kahĩĩ. Okay. Ngĩcoka ngĩheo angĩ atatũ. Okay. Tũu nĩ twega. Rĩu rĩ mamu wanyu rĩ nĩ agũcoka ona ciana cianyu ndũkamake. Ona maithori macio raita maruo ũrĩrita magĩkeno. Wĩyũmie oro ũguo. Rĩu mũcoke oro wega Ngai amũmenyerere. Rĩu no mahoya hau nĩ hega. Aya, rĩu mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa gũgwĩtwo atĩa? Niĩ njikaraga Rikia, Njoro mwena wa Rikia. Ũngeithanĩrie Rikia, nawe ũngeithanĩrie kũrĩa Eldoret nĩguo? Aca, niĩ njikaraga Naikuru. Naikuru? Handũ hetagwo Njogoo. Aya, ũngeithanĩrie Njogoo. Tiguo? Aya. Niĩ njikaraga kwa Nũngari. Nĩkũgeithia mami witũ, mamu wa mũthuri hamwe na mũthuri wakwa me kũu Rikia. Thank you. Na arata othe. Nĩ mageithĩka. Na sister ya mũthuri egũkũ Sabesi mwena wa Kikuyu. Hau nĩ hega. Rĩu rĩ ici ingĩ tũkageithania geithio mwe tu. Nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa Njogoo. Bas, rĩu no etagwo ũũ? John Gĩcerũ. John Gĩcerũ. John Gĩcerũ no wageithio nĩ your wife. Gũkũ nawe John Gĩcerũ ũgeithia andũ acio angĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩgĩ tũgoka kũmageithia othe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndĩrenda thece acio angĩ. Githĩ ndonire hau hena raini nene? Haya, rĩu tathiĩ muone rĩu ndĩrĩmwĩtĩra your sister. Hau nĩ hega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Ngai. Nĩguo. Na Ngai nĩagũtema njĩra. Haya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Wambui mena tata wao. Rachel Wambui ũkeyũmĩrĩria oro ũguo. Na waigua nĩ kwarehe thĩna ndũkanyue ndawa ta mũirĩtu ũngĩ ndĩronire, mũtumia ũngĩ ndĩronire anyua ndawa. Akĩoywo na video akĩnyua ndawa nĩ tondũ wa kĩhiko gĩa mũndũ wa kũrakaria wendo wagu nĩ kwĩyũraga. Na koguo nako nĩ tũrĩ ũkanjanjo hatirĩ thĩna ndũkamake. We wĩ wa bata mũno, koguo ndingĩenda we ũtuĩke wa kwĩgera ngero kana kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa mũndũ. Apana. Tau nĩwona ũcio mũndũ gwĩtwo Rachel Wambui rĩu kũrĩa kwarehe thĩna akiumagara akĩhika. Njoke ningĩ kamũthoni gathiĩ naku. Nĩ gegũcoka. Nyambe ngũririkanie atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ kĩng'otore gĩaku nyambe mũndũ ũgwĩtwo Joseph Jenga wa Mai. Joseph Jenga wa Mai ucio niwe wahingũra kĩondo rĩu thĩinĩ wa gĩkabũ gĩake ena 150,000 Kenya shillings. Mũndũ Jenga wĩna kĩng'otore gĩaku 150 na nĩ ũrethanwo nawe nĩguo mũbangane tondũ ciothe 350 citingĩiganĩra thimũ-inĩ yaku, koguo nĩ mũgũbangana oya thimũ. Na rĩu we ũtahũrĩrwo thimũ ndĩrenda kwamba gũbanga paybill number woya thimũ yaku wĩkĩre 694848 694848 account name nyandĩkĩra Ndemu wa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. All right.
Kamothe Housing Cooperative Society Limited mena broti kuria mwena wa Rumuruti nicio headquarters cia Laikipia County. 50 by $100 deliona ciringi ngiri nginenge 59,000 only, na ici ni urariha oro mdogo, just imagine. Na kuo guku no wake nyumba cia gukomborithia. Ndirenda uhure thimu ciao oro riu waranirie na Kamothe Housing oro riu umere watumwo ni man Nyari, na iko ni wihariirie no waranirie nao, mutwarane nao rucini rwa umuthi uthie wone broti kuria kundu gugwitwo Rumuruti. Aya, mundu gwitwo muheshta jitira mundu gwitwo Kamso. All right, haya. Na basi ya Kamothe Housing ni 07 ya 63 25 11 0701 63 25 11. How akirehega Catherine wajugona urajira ugwaro yo tiunda santi sana thegio muno shirwa kubwa seeds kwa itheri mamu wanyu witagwo bini gitao kana mama kirago ekuria maihi ayo ni guthomete na no wega ni akigeithio ria keri. Okay, ati Kamso kwa tweka tena leu neki we sawa. Okay, leu ugigikara na gathimo gatage kiurio ni mundu na ngere gathimo gaka ndona Kamso ni arehe mitambo ingi na ngugaga uhoro wigie taru he muiretu uma mutumia wi haha na he bica turonire muthoni cia muiretu wiho, a very sad story wiho wanyuire dawa na rugano ru ndingienda gutua cira mena o yeri na akinyua dawa ni tondu ciria ni ari na matukoya na kihiko na muthuri wake akimwoya video na rugano we rwina magigi no ngo igatiriri kuratwika ati atukanitie anga ya nyenje anga na ya thigiriri ciari dawa nyingi muno na akinyua na twikaga ati anga ni anageria kwiyuraga maita maigana ona no riu ino igwicie kimucinda hinya jugaga ungira kara ndukambe kwa ikinya wina marakara mundu ndakamba ugathie amba wambe wehere ni ugucoka riu he mutumia uma haha nake gwiciria he kihiko maita maigana na gwiciria hikite kindu maita meri kana matatu na akiri oho na muturire ugathie na mbere ni ndigira wiyurage ni tondu wa mundu ni ukuona uhiki urari munene muno wa mundu gwitwo mwaro ithe witũ akothe the 7th tondu riu ucio niguo muhikania ni weretwo ki Omosh Omosh the 7th ahikite rita rimwe meri matatu mugwanja na agaikara rio mundu mukenu okay ni undu ndenda kuga ni atiri ndukaneyurage ni tondu wa mundu kana untuike ati we wakua ni tondu wa mundu kiani abwe githaka hura weru umagara he kundu kungi wetereirwo kunene muno no na rahikirio ni European na uhiki ucio urare munene muno na ni mundu uri ona ciana ithano undu ucio enda kuturuta atia we uri ugukuruta we ni we uwi ni ndukanjuri enda gukuruta atia we undu uri ingienda kuga muno moyo waku we vata muno kogwo there is always riu tika second chance ginya kwina third ndonire ginya kwina 7th chance muturire ni waku we uri ukwenda guikara naguo kogwo we ni ndikwenda utwiki ati tuka mathiko ati ni tondu wa urimu wa kunyua dawa ona in fact ona ungithio kwamba kuigwa muhohio tondu ginya saitani ndego kuhaririria hari ugucinirwo kana okorwo ningi ni kwa ngai ningi ndarakwenda wata guikara mundu wina kiagago muno even after life muturire ni waku na muturire wi cama muno tuthie mwena uri unge kuri airi aithe witu murega au ni daria wega kana ni dafacia ni wega mundu aite ni tondu wa mundu kana nywe dawa all right no nduria ngwendaga kuga chalo ni ati thiini wa cheza sita urahura star 675 hash wahura star 675 hash na basi yaku cia munyaka ithathatũ gaciikira haya wigirire haria ha maundu gatagati ga 20 ginya ciringi 1,000 na riu kira waigirira kirahurwo maita 5,000 all right hau ni hega tuthie na mbere na andu aya riu ri
we witagwo mwana wa ithe witũ Lucy Nduta kuma kũ Gatundu South handũ hetagwo Gacika Gacika all right nake ũngĩ nake mwĩ nake Njĩtagwo Hana Njeri kuma Gacika no mwene ũhoro nĩ mwene ũhoro rĩu we Hana Njeri Lucy Nduta rĩu nĩkĩ kĩũru nĩ mwanake wakwa ũrĩte norire gwĩ 21st March last month na twarĩ tũ meet nake Kiambu na ndokire etagwo Jeff Muturi no nĩ oimĩte mũciĩ nĩ ahaicire ngari ya kuma mũciĩ agĩthirwo Irũ Muturire nĩ wa mĩaka igana 21 years nĩ arathomaga arakore nĩ ekire form 4 2021 nĩ mũndũ ũrarĩkĩtie thukuru nĩ mũndũ ũreyethagĩra mũtũrĩre all right ekaga atĩa thaici arenda kũingĩra college ndarakoretwo ingĩra rĩu koguo mũrarĩ o mĩbango-inĩ mũkĩra na mũcemanie mwarĩ mũcemanie ku Kiambu rĩu gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa ngĩmũtũmĩra fare na ndokire arega gũka-rĩ niĩ nina mũthenya ũcio no wamũhũrĩire thimũ ndamũhũrĩire na thimũ ya mamu no ndarĩ na thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndagũtũmĩra fare watũmĩte thimũ-inĩ yake kana ya mũndũ ũngĩ ndatũmĩte thimũ-inĩ ya mũndũ wa M-Pesa all right koguo nake neo mbia na akĩingĩra ngari ya gũthiĩ na Ruiru akinya Ruiru-rĩ nĩguo atokire na Kiambu no arega gũka-rĩ niĩ ndageragia kũhũrĩra maimamu thimũ no agĩũka mũciĩ-rĩ oimĩte Utawara he my son wĩikaraga Utawara rĩu ngĩciria thire Utawara arega gũthiĩ mũciĩ mũthenya wa mbere wathira-rĩ ngĩikara thikũ ya kerĩ ya gatatũ nĩguo ndambirie kwĩra andũ family members Jeff ndaramenyekana harĩa arĩ no o harakati nĩ icio-rĩ he mwanake woigire atĩ nĩ mamitire mweri 24 na Jeff Ruiru kũndũ gwĩ kĩganda gĩa gũthondeka njuĩrĩ kĩa Angels mweri 24 no kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ ndahũrĩire thimũ ndarĩtie nani na ndimuonete rĩu ndiũĩ harĩa arĩ nĩkĩo ndĩramwetha all right aya mũndũ gwĩtwo Jeff Muturi nĩ mwanake wa 21 years mamu wanyu gũkũ ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu-rĩ ũyũ mwĩ nake nũ ũyũ nĩ my sister nĩ your sister etagwo Hana Njeri rĩu mwanake-rĩ naigua ndaroneka nayo tinde to njega no Ngai nĩ akĩũĩ harĩa mwanake akĩrĩ nyina wa Jeff ndĩrenda woe kanya gaka warĩrie Jeff waku umwĩre gũkwa Njanjo nĩtikuo Jeff Muturi mwana wakwa nĩ mamu wanyu Lucy Nduta ndĩrakwarĩria ndĩ gũkũ kwa Njanjo ngakwĩra o harĩa hothe ũngĩkorwo wĩtĩkĩre kũhũrĩra thimũ kana gũcoka na mũciĩ tondũ ndirĩ na thayũ itegũkuona na itekũmenya harĩa ũrĩ all right mbica nĩ mũkũneanĩte all right mbica ya mũndũ gwĩtwo Jeff Muturi no nyende ĩharũrũke oro rĩu thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na nyina wa Jeff gũkũ na Jeff agĩkorwo nĩ ũratũigua tiga gwĩkĩra mamu wanyu kĩagago hamwe na famĩlĩ yanyu tondũ gũtirĩ ũndũ rĩu maũndũ kaingĩ rĩu maũndũ maingĩ nĩ marũgamĩte Jeff nĩwe ũcio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV agĩkorwo nĩ ũratũigua mamu wanyu gũkũ tia kũhe andũ aya wasiwasi tia kũhe andũ akĩagago Jeff coka na mũciĩ rĩu nyina wa Jeff kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka twambĩrĩria thabarĩ na nĩ njũĩ Jeff nĩ aratũigua na no tũkuonana na Jeff nĩ tũkũmuona na tũtikũrĩhio na ndũrũ na ndũgetĩkĩre kũhũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ mwĩre atĩ anga maniarĩ aiga atĩ anga mũtwĩkĩrĩre anga andũ no we do it free of charge giving back to the society
Ngai akurathime na amwike wega. Okay. Leo koguo twamwenda nĩ njũĩ nĩ mũgũtiga contact cianyu. Okay. Sawa. Muthie mũngeithanirie. Okay. Guku nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ na tuthiĩte oro wega mwanake ũgwĩtwo Jeff Muturi agĩkorwo nĩ ũratũigua. Ndingĩenda karũgano gakaraihe no nyende oro rĩu gwĩtene ucoke na muciĩ andũ nĩ maranagĩria angĩkorwo he kaũndũ ũraigua gatagwo gũtwarithia wega andũ nĩ maranagĩria. Alright, na thĩinĩ wa Kamothe Housing Cooperative Society Limited arĩa mena broti mwena wa kũrĩa Rumuruti nĩcio headquarters cia Laikipia County 50 by 100 marakwenderia na 59,000 magĩkũngũĩra mĩaka 59. Rĩu ũndũ ũrĩa we ũgwĩka nĩ kwanĩria na Kamothe Housing kũhĩtũkĩra 0701 63 25 11 0701 63 25 11. Alright. Ndĩrenda kwamba gũgũtũma oro rĩu thĩinĩ wa kĩondo kĩa Ing'otore. Paybill number nĩyo 694848 694848. Account name nyandĩkĩra Ndemwa K. Na paybill number nĩyo 694848. Mũndũ wa kerĩ nyambe ndĩmũhũrĩre thimũ kamwĩria mũco nĩ ũkũndehera andũ acio angĩ. Twambe twarie na mũndũ ũgwĩtwo Kennedy tũigue kana Ing'otore ciake nĩ nyingĩru na ndĩrona rĩu kamũco kena mĩtambo ĩngĩ mĩingĩ mũno haha. Njetereire we mũndũ ũgwĩtwo Jeff hoyange thimũ no Kennedy Mungai. Kennedy. Yes, this is Nyari. We mwega? Mwega biũ. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru we mwena ũrĩkũ? Mwena wa Girigiri. Girigiri? Nĩ ũyũ nĩ Nyari ũrakwarĩria. Aya Nyari. He handũ gwĩkĩrĩte igana rĩaku? Handũ gwĩkĩrĩte. Paybill ĩrĩkũ? Paybill ima ya 69 48. Nĩonania nĩ gwĩkĩrĩte o maita maingĩ we? Nĩ gwĩkĩrĩte maita maingĩ maita makwe matano matandatũ. Rĩu rĩ mbeca ũkwendaga cia gwĩka atĩa tahe idea yaku email ĩrĩkũ? Reke njuge mbeca ngetha ngwĩte ingĩcinda ingĩenda kũiga handũ ha kwendagĩria ngasi. Handũ hena mĩtũngi ya ngasi. Nĩ ũrĩ wendia ngasi? Nĩ ũrĩ wendia ngasi? Aca ndirĩ nduta wĩra wa kĩnyũthi niĩ. Rĩu ngwenda athiĩ kawĩra kangi ũguo kome mawĩra maita merĩ. Okay, sawa. Rĩu kararĩ na budget ya mbia cigana? Ndĩmĩhagĩra kĩndũ kuma 250 nginya 300 ũguo kwambata na igũrũ. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra congratulations. Atĩ ndũĩ? Congratulations. Tondũ rĩu thĩinĩ wa thimũ yaku tũkĩaria nawe ĩrahutio 150. Ĩcoke rĩu ningĩ ũrutarute. Kana okorwo nĩ ũkũheana raini ĩngĩ kana handũ hangĩ wĩkĩrĩrwo rĩu 200. Ũkorwo we na 100 maigana? 300 ũguo. 350. Congratulations. Guy, thank you. Guy, nĩ wega ma. Rĩu nĩ ndĩrĩ kwarĩria menya kana nĩ warĩire mbeca icio kana nĩ ngasi waigire. Sawa? Guy, no nginya wĩra wa ngasi ma. Aya, thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kennedy. Aya. Mwana wa ithe witũ we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Timuru. Alright. We ndigenda gũbanga paybill number nĩ 694848. 694848 narua 350,000 Kenya shillings. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mwana wa ithe witũ. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Veronica Wanjiru Nyambura. Ũrĩa ndakũrire ngĩtwo. No hena ndĩretha tondũ gũkorwo ndakũrire ngĩtwo Veronica Wanjiru wa Gĩcũkĩ. Koguo nyendaga kũmenya Gĩcũkĩ nũ tondũ ũrĩa mami akuire ũrĩa ndetaga mami akuire. No ndetĩkagĩra njĩtwo Wanjiru wa Gĩcũkĩ, koguo ũndũ ũcio nĩ ũndigithagia tondũ ona ndituĩtwo kwa mami na nĩ mũkũrũ. Arĩa metho wakwa hena ũrĩa ũtuĩtwo kwa mami, hena ũrĩa ũtuĩtwo kwa baba. No ndoria aunti yakwa rĩ akĩnjĩra gwitũ nĩ Banana kwa Wanjiru wa Gĩcũkĩ. Akĩnjĩra nĩ akũndwara, no anjĩraga thiĩ Moro nĩgetha ndware. No ngona process ya gũthiĩ Moro nĩ nene.
Bete soke we ujira umete banana i. Diumete banana ni hakwa. Imeta mwiki no ri uraigua ati ni ta banana aya no ri twari aku riu ndetaga wa Veronica wa Njiru wa Nyambura wa Kimuthia no tata witu amenyerete kunjita wa Njiru wa Gicuki thimu ni yawe iragamba okay koguo nyenda kumenya kwa wa no ri twari aku hasa ni Veronica wa Njiru tata wanyu agakwira gwitu ni banana kwa wa Njiru wa Gicuki tata uyu wanyu ri na wa mwena wa mamu wanyu wikana baba okay mamu wanyu athire ku mami to ni apasire ri 1998 mamu wanyu etagwo Lucy Nyambura Kinuthia Lucy wa Nyambura Lucy Nyambura Kinuthia ni mwari na brother kana sister kana waciaritwo ri mbere yakwa ri hena my brother etagwo Peter Kinuthia ucio ratwitwo kwa mami hena Simon Ng'ethe ucio ratwitwo kwa mami koguo acio nira ndakorie tugitanirio nao na ni riu no ni ndiri handu nditwitwo gwitu alright ni ndanyita riu ri koguo na njira nguhe wetha kuria baba wanyu imite ndikuga ni kwa baba ndikuga ni kwa baba tondu roots ndirenda kumenya roots ki atiriri mami ni athuire muno ngitwo wa Njiru wa Gicuki koguo ri hena sisters yakwa iria ci thutha hena Masi wa Ithira ucio twitwo kuria ndakorire ngiuga kwa baba uria twakorire gitwo baba no riu nario ritwa riri shushu tata uyu wanyu agikwira ri uyu ni kuga ate kwanyu ni ajirire agigenda ndware gwitu ri ni banana tondu ndamuria ati how come acio ni arenda korire ngitata we ugakora weri na mami nduretwo andu ndire wako no mami ni athuire muno ngitwo wa Njiru uria ndakorire ngita mami ni athuire muno ngitwo wa Njiru wa Gicuki koguo ni akanagia tata muno maundu mau gwitana uguo no riria mami akwire ni ndendire kumenya uhoro ucio mamu wanyu etaga we agwitaga atia ajitaga wa Veronica wa Njiru Nyambura no riu Gacuki wa Njiru wa Gacuki uguo niguo njitagwo uguo niguo tata njitaga so ukenda kumenya Gacuki no ri kana ni kuo gwitu we kana ni mami itu ni uyu ndakorire kana no toru nona nditwetwo guku no nditwetwo guku sisters cia kuria cithu ni cio citwetwo kwa mami na kuria ndakorire raingita uria twetaga riu urenda kumenya atiriri kana uyu niwe mamu wanyu riru kana kuria ni kuo gwitu na utata wanyu ri akwiraga agagutwara banana wathie Moro no nginya thi Moro abete akinjira hena indo ndende mugurire niguo andware no ndaria na guka irungu ri guka akinjira process yo wendo no tata ri ndigane na uhoro ucio nona tata ndamwira njirire nyambe thie Moro nigetha uki andware ngimuria njirira niku akinjira ni banana no anange ndwara ri tutingithi nake ku no anyonereirie we okay ni ndakinyita no agikuonereirie koguo kuria banana kwa wa Njiru wa Gacuki andu akuria banana no nyende kwaraniria na inyui he mundu wi haha twambe tumenye wa Njiru wa Gacuki kwa wa Njiru wa Gacuki niku andu wa banana no ni banana ni nene muno ndiu toru tata njiri ngithi Moro no tuhambire ngari cia Nduberi nigetha andware banana so ndiu niku Nduberi Njanjo no tuhambire ngari cia Nduberi nigetha andware banana so ndiu ku niku na gwetaga wa Njiru wa Gacuki ndi wa Njiru wa Gicuki kana Gacuki riu ni Gacuki kana ni Gicuki ingimuria njirani wa kwa Gicuki okay keto kinyita Gicuki andu wa banana murega ndamugeithie muno kuma kuria raini tuikurukite uguo nginya Rwaka ndamugeithie muno aikaria banana aria maciarirwo kuo na aria mataciarirwo kuo ndamugeithia no ni turetha mundu ugwitwo family ya mundu ugwitwo wa Njiru wa Gicuki kana wa Gacuki no nyende munjire andu aya nia ahe muiritu wi haha ati etagwo wa Njiru wa Gicuki na mamu wao ni ahurukire babanyu nake ni wamuonete ni mwari nake mundu muone waigua ni onekaga njigua ari kuo no kuna wa guciarire asa siure wa je kaina maundu maingi atia riu uyu baba wanyu etagwo atia uyu ndakorire etagwo Ndungu niwe waciarite yangi Ndungu ni aciarite yangi no we tiwe ndaguciarite asa aya muiritu ya no nyere tumuteithie tumenye atiriri oimite ku
tondu ndiramenya kana ucio niwe wari mamu wa Oril kana kurathi atia no tungiona bari ya Wanjiru wa Gicuki kuria banana Kameme TV. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe, the perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tuna furaha kwanza kabisa, Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatua Tatu. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rucini. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. O wikendi ya kinya mashabiki makomete gucana cia gabira na makeria
ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Riwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha. Wina mweke wako rebeteka ici live ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici. Na ningĩ gũkuruhania we shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na Kameme TV o mũthenya wa Jumamothi nĩ mwago mũtheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ikara hau ũng'ethi ũnyitwo nĩ ũgũkenyitwo nĩ thĩna waku. No Ngai nĩ andandeithia niĩ ndiaimire nyithĩtwo ona mũthenya ona ũmwe. Mũndũ wanyitirwo nĩ mũndũ warutagĩra wĩra wetagwo Gathũkia na nĩ twagĩthire tũkĩmũhakanĩrĩra na ciringi magana matano. Ũcio yarĩ mĩbuto ĩrĩ yaheire oro ũguo. Inyuĩ na mũtikĩhũragwo faini nini mũno. Ti faini nĩ gũthiĩ gwĩka atĩ. Koguo ũthiĩ ũngaithĩrie hũka ciothe na Ngai akũrathime. Amen. Na hũka ikoragwo ciĩ roho njuthu tiguo. Na mũrathimwo mũno. Twĩ roho njuthu tũtigwagwo. God bless you. Koguo nĩ watũrehera matunda ii. Aya. Hei tunda ndaigua rĩgĩtwo pomegranate ĩtagwo atĩa? Pomegranate. Rĩho rĩ tũbegũ tũingĩ tũnini ũguo. Nĩrĩo rĩtagwo ũguo. Nĩ mũndũ ũranyandĩkĩra akanjũria atĩ kana nĩ mũkoragwo namo. We Butha we. Butha nĩ ndaigua nĩ matunda ma mũthemba ũrĩkũ macio ũroria. Aya. No health wise nĩ rĩkoragwo itunda rĩega. Ndĩrenda kuoya andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na ũkũ nĩguo Kameme kayo ka mũingĩrĩra ũingĩre thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675# ũtwarane na namba ciaku cia mũnyaka 6 ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 20 nginya ciringi 1000 kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na kuma na 5,000 kwa waigĩra gĩbaũ nĩcio nĩ ciringi 100 *675# maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Hakimu arĩ wa gathirwa wĩ mwega nĩ ndakuona na wanjĩra kũgirĩria Mhesh ũgwĩtwo Honorable Caesar Kati Safi. All right, asante sana. Andũ acio angĩ meha rĩu kĩarwo gũthiĩte kũrora kana matunda-inĩ macio twareherwo hena pomegranate. Aya nĩ ndakĩigua reke mũgeni ũcio aingĩre mũndũ ũgwĩtwo Mhesh. Aya, thank you so very much. Tũthiĩte oro wega na nĩ tabarĩra ya Njanjo nĩ ndĩrona andũ nĩ maingĩra. Aya. Mhesh nĩ nderwo kũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Kenton. Ũrĩa wendagia nyama. Your cousin. Ndikana nĩ cousin kana nĩ nephew tondũ agĩrĩirwo nĩ kũnjĩta rĩrĩ. Mama agĩrĩirwo nĩ kũnjĩta nko. Mwĩre atũthererie. Ona ndĩna ngeithi nyingĩ mũno. Ndĩrarĩ Nyaikuru na ndĩrahirwo ngeithi nĩ andũ a Naikuru nginya macambĩki maitũ maingĩ mũno nĩ twena na andũ twanire nao akanitha wa Disciple. Ndageithĩka mũno. Na ngĩmera ona nĩ tũrĩ your sister ũmwe wa kanitha ĩyo twendete mũno. Na ndahirwo ngeithi nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ etagwo Wanyoike wa Beura. Na mũndũ ũyũ tũnjĩhia mũthuri wĩtagwo Njĩhia wa Sako akoragwo harĩa Rubis Mĩrĩmani London. Na andũ aingĩ nginya Munge na Mũthee Kagima. Nĩguo na njĩra kũgeithia. Nĩ atũgeithia. Thank you. Rĩu rĩ ũraini ũrona ihana atĩa na hau? Haya kereke. No kota gwĩka atĩ kĩrĩa. Tũgĩthiĩ na mbere twaima haha rĩ ũndehere mwanake ũrĩa wa wĩra tũrore kana tũkũmuonera wĩra. Mũndũ kana karĩa kahũka no akaririkana kana karĩa gaitũ. Na mwanake ũrĩa na mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa njĩrĩte ahota kũhe mwanake ũcio wĩra. Ona rekio kaikare haha ũyũ akĩrĩkia rĩ tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega my sister? Ũhoro waku? We wĩtagwo Grace Nyagũthiĩ kuma kũ? Gwitũ nĩ wa Ngigĩ no njikaraga Ndĩia. Grace Nyagũthiĩ. Kuma wa Ngigĩ.
Wagi. No tikaraga ndeia. Ndeia ng'ombe. Aya na nikurite. Nĩ kurĩte mũno. Ngai akĩrĩ mwega. Ndona mbura ĩno ta yurĩte wega gũkĩra ya last year. Rita rĩrĩ nĩ yurĩte wega. Alright, rĩu rĩ nũ ũrĩte na ndĩrona nginya wĩna mbica no mũcirũririe o ũguo tarehe mbica ĩno. Nũ ũrĩte? Nĩ ũcio mũnene mũirĩtu ũcio. Rĩu nĩwe tata witũ. Nĩwe tata wanyu? Alright. Na mbica ĩno nĩ ya 1964 mweri 13 August. Na yandĩkĩtwo yahũrĩtwo nĩ Tropex Studio Nairobi. Muthoni ũguo nĩguo mbica ciakoragwo tene mwena Charo wĩrorere. Mbica ciakoragwo ihana ũguo. Gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ gũĩ. Ciahũragwo ũguo na nginya ikandĩkwo date 1964. Na gwikira iratu it was a luxury na nikio rona kana gaka ke maguru matheri gwikira iratu ndwari na eno ni Nairobi karehetwo Nairobi twathia maguru matheri ta mahiu uguo na tutiare uhoro munene na uria urite ni uyu tata wao egwitwo u Nyongai. All right ka are na roots cia Maathai. Njua gwitũ ko o Maathai nĩ rĩu tamenyaga. Alright. Rĩu tata wanyu rĩ orire rĩ na ũyũ marũgamanĩte nake nũ? Nĩ mũrũ wa nyina. Etagwo Thuo na nĩ agĩkuĩte. Thuo gaka nako ke haha thĩ nũ? Nako kau nĩ ka baba mũnyinyi o brother yao. Right. Rĩ iyo aunti rĩ ũyũ gwĩtwo Nyongai nĩ baba. Maciani nĩ baba wanyu. Orire mami akĩnjĩra atĩ arĩ na nda ya my sister ũrĩa wĩ mbere yakwa. Koguo nĩ 1972. Orĩire ku? Orĩire o Wangigĩ. Hĩndĩ kwarĩ thenema ici cia watoto kaeni chini. Nĩ ngũciririkana nĩ kwarĩ na factual film na ĩngĩetagwo Tazama. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩthire rĩ ndagĩcokire thinema. Kayathiĩte wiki na yaciathiagwo rĩngĩ okorwo nĩ mũirĩtu magathiĩ na imwana ciao. Rĩu hau nĩho arigaga. Kana athire na andũ aya thinema? Nĩguo athire nao. Aya monanagia thinema? Athire nao. Na rĩu aya marĩ Agĩkũyũ kana gũtirĩ mũndũ reke njuge gwatuĩkire athire na andũ acio na marĩ a Tanzania tondũ gũtuĩkaga athire mwena wa Tanzania. Tondũ thutha ũcio rĩ kĩndũ tu wanu hau rĩ hena andũ mathire Tanzania na magĩthiĩ magĩcemania nake. Macemania nake rĩ akimera atĩ akimonia kũrĩa ikaraga. No meke atĩ yothe ucoke crop kĩrĩa akimonia kũrĩa agĩikaraga. Rĩu andũ acio nĩ magĩũkire gũkũ mũciĩ. Ũrĩa warĩ kĩhinganda kĩao rĩ agĩũka akĩrwo Nyongai nĩoneka mwena wa Tanzania. Nĩ makĩoire magũrũ magĩthiĩ nginya Tanzania no makorire nĩ athamĩte. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia kana mũirĩtu wetagwo Nyongai 1972 tondũ haha mbica ĩno ndĩrona ena kĩndũ 17. Nĩtiguo? Koguo thaa ici no akorwo na mĩaka mĩingĩ we. Mũtumia wetagwo Nyongai na mathire na andũ a thinema. Na andũ a thinema hĩndĩ ĩyo nĩ mainamĩirio mũno tondũ mũthoni gũtiarĩ television, gũtiarĩ TV na TV yonagwo twathiaga kũmĩona kwa kũrĩa shamba-inĩ cia kahũa gwetagwo gwa Gakai ithuĩ tũgĩthiĩ kuona mũbira kwa mũthũngũ wetagwo Gakai arĩ mũthũngũ ndiũ nĩ kana wa kuma Ngeretha. Rĩu Gakai etagwo Gakai tondũ arĩ na ikai arĩ na tũmakai. Neighbor ya mũthũngũ ũcio etagwo Wandamũkũ arĩ na nda nene nĩkĩo etagwo Wandamũkũ. Haya mwena ũrĩa ũngĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ kwarĩ mũthũngũ wetagwo Ndinathore. Rĩu mũndũ etagwo kũringana na ũrĩa ahana. Rĩrĩa ndoririe gwatuĩkaga nĩ ahana mũcaina na gũkũ thutha. Rĩu nĩkĩo agĩtagwo etagwo guo. In fact ona rĩu we nĩ ũrona tarĩ ũndũ mũnene tũiguaga twathiĩ kahũa kwa mũndũ gwĩtwo Ndinathore. Rĩu
TV citiarĩ nyingĩ kũu nĩkuo twathiaga kwĩrorera mũbira koguo andũ a thinema no nginya makorwo nĩ monanagia me superstars koguo nĩ mangĩathire na mũirĩtu ũyũ na thiĩ biũ na nĩonania nĩ mũirĩtu warĩ na ithuĩ no twatwaragwo nĩ baba tũkone rĩu ndenda wĩke ũguo warĩrie Nyangai Maina wale mũru nĩ ndakuona na he mwanake wĩ haha ngũmũrehe oro rĩu mwanake thiĩ ũikare oro harĩa no in the meantime nyambe ngũririkanie ngĩcokereria tũroga kũheana ing'otore thĩinĩ wa paybill number no tũkorwo twĩna ni paybill number 694848 account name nyandĩkĩra Ndemwa K paybill number 694848 account name Ndemwa K amount kĩraigana rĩmwe tũroka rĩu gũkuona kado na mbeca alright nyina wa wĩtagwo nyina wao nyina wa Ng'endo ndera warĩrie your auntie Nyongai rĩu hĩndĩ ona nĩ warĩ mũciare aca 1972 ndwarĩ mũciare aca okay ndenda warĩrie Nyongai ũmwĩre kwa kwarĩ wa Ngigĩ na ũmũririkanie brother yake nĩwe baba wanyu etagwo atĩa etagwo Njoroge ũmwĩre Nyongai sister ya Njoroge kuma gũkũ wa Ngigĩ nĩwe tũretha waigua mũgambo ũyũ aria Nyari nĩ egũkuonia ta marĩria Nyongai jarie na Gĩthweri mimi naongea hapa nikiwa Kameme TV. Najua kweli sikufahamu kweli, lakini wewe ukisikia hii sauti yangu, mimi ni mtoto wa ndugu yako Njoroge. Ndio kwa maana nimekuja hapa ili tuweze kupatana na wewe. Ni kwa muda tu tulikukosa na hadi wa leo hatujawahi kukuona. Tumekutafuta sana, lakini ndipo tumekuja hapa kwa stesheni ya Kameme ili tuweze kupatana na wewe. Na tunakugojea na tunakupenda mahali ulipo, pengine watoto wako wote tunawatarajia mahali ulipo. Asante. Wakiaria Gĩthweri kĩega biũ ndonaria kĩrĩa kĩaragio malikuja makaenda no wa Ngigĩ na Nairobi nĩ ũndũ ũmwe koguo wĩra nĩ twawanjia na nĩnjũĩ nĩ tũkuona your aunt gĩtiguo Ngai akũrathime na gwĩke wega gũthiĩ ũgeithĩria andũ no kĩrĩa wa Ngigĩ na mbica nĩ ũgũneo mbica nĩ ngwenda harũrũkio thĩinĩ wa Kameme TV screen nĩguo Auntie Nyongai agĩũke tene andũ arĩa mahahithagia andũ mũno nĩ andũ acio a thinema matereba rĩu ahũra rethi ndereba arĩ mũndũ mũnene mũno mũndũ mũgwĩtwo Mso ndereba arĩ mũndũ mũnene mũno rĩu thaa ici nĩ arĩ kũmahahithagia andũ rĩu nĩ mahahithagia andũ rĩu ate ma MCA na ma MP na ma MC na businessmen nĩ ũndũ wa kahiũ nĩ ũndũ wa ing'ota rĩtiguo mũno andũ rĩu na maroraga mbia atĩ nĩ kũigua atĩ anga wĩkĩ atĩ na video aini rĩu ngwĩciria we ũhahithagio na ini alright na nĩ ũkiuga tene andũ arĩa mahahithagia andũ no ngaringĩria mũndũ ũcio ũcoke ũnjĩre no wagũticaga mũno wĩ mũirĩtu nĩ mũndũ waruta wĩra ũrĩkũ we waticagwo nĩ mũndũ waruta wĩra ũrĩkũ na mũndũ wĩkĩte Nairobi na matereba ndetiguo ahũra rethi na mwarimũ na mandagĩtarĩ ndetiguo mũndũ wa mbere ũkũhenia no ngari arĩ mũthemba ũrĩkũ gĩthĩ akĩigua alright na rĩu thaa ici maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia tondũ rĩu ndereba gũtirĩ mũndũ atarĩ ndereba nginya no ngari we mwenyewe nĩ ndereba rĩu mwanake ndĩrenda mwanake we mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku mwega biũ kamũira tũcokete mwena ũrĩa ndĩrenda rĩu ngĩcokereria ndĩrenda kũhũrĩra andũ ningĩ erĩ thimũ makorwo mena ing'otore ciao mũndũ gwĩtwo Josephine Mwai oya thimũ ciake
Haya, mundu gwitwo Lucas Kagere, bonus ciaku cia 50,000. Mundu gwitwo Andrew Mogo, mundu gwitwo Jane Mukami, mundu gwitwo Phyllis Wagio, onawe bonus ciaku cia 50,000 ni cingirite. Mundu areka atia? Ora yandikithia na ciringi igana rimwe he 69,48,48. Just imagine 69,48,48. 350,000 Kenya shillings muturire waku ucenji thini mwena uria. Riu mwanake uyu ni uria twiraga kunyitithania na nyina, mundu gwitwo Chano. Mwanake uyu twamunyitithanirie na nyina. Mundu gwitwo Atieno. Mamu wanyu etagwo Jane Akinyi. Jane Akinyi. Na mwanake uyu ni akoretwo mwanake uthinikite maita maigi na no me akiurire mucii make ingatwo. Mwanake no nyendete munyitirire agakirugamia mucii wao, agikorwo he mundu ugutuhe wira. Ni ndona mundu gwitwo Mwangi wa Hirare ni anjira nguhe namba yaku wa Forward Travelers. Wira uria kuoneka niguo kuruta. Aya, mundu gwitwo Jagi wa kuria FEM Security Department. Nenda kuona message yako imefika. Asante sana ndugu yangu. Wira uria kuoneka turute. Ndera wareria andu meha umere atiriri mundu wina kawira niguo hota kunyitirira ginya twana twaku. Natuguo. Eni mumiatu ni anacokire. Mumiatu ni mutumia wena niki. Aza ndacokete no ni egucoka mwisho uyu. Ndirenda mutumia ucio agicoka ri akore we igireire handu we handu maka reke ngikwire mundu rume ahota kwaria ni tondu wa gibeti gicawa. Mundu rume ginya atari kindu ginya mai no ginya athie tahiria makunyua. Nikio ndirenda wira to ndingiuga ati ndegeme icio ciake ati tondu e wira. Ndenda wariria andu hau uguo mere atiriri winyi njitagwo ng'ania wang'ania na riu ri ndanyitithanio na mami witu no riu ri mere ndoikaire wega na no wende wira. Ndenda mundu wina kawira kuhe na munyandikire. Okay, hamari to njitagwo Dickson Kimani. Nituriga kunyitithanio na my mom guku na ngikena muno, no riu ni ngoretwo itariri na wira handu. Riu no hoe mundu wa wendi mwega ahe wira wothe ni wira ndiracagura. Ni ndiri kothi tondu hindi ingi ekire kothi niguo baba nake ahurukire. Namba yaku no tuheane 07 40 43 85 92. 0740 43 85 92. Na nigwenda gutheria ati ati ni mutumia aretha aretha wira. Kogwa yako wina njira ingire ketwambe twe umuhurira iko ni wira winaguo no muhe wira please. Ndetiguo niguo o wira wothe ungiteithika githeti wega niguo ngukena. Mwanake retha wira 0740 43 85 92. Thimu wi haria urenda uthio wa thimu toni ukwande na no nyendio mwandikire message ayiko wina wira winaguo either ni kawo kana ku wira na nigucoka ngwandikire namba ya mundu ugwitwo Mwangi wa Hirare muthie mwarie nake. Mwangi wa Hirare ni njui ni urajigua. Mwangi wa Forward Travelers ngunengere umuhurire ro riu mundu ni guthia ugageria niguo na ndukaire nitiguo aya. Okay, ino ni guthie uhurire na hau na mundu ungi wina namba yako ungikorwo wina wira ngenda kumuhe no njaririe ndero thonge mwena uria gutigirira rona wira. Okay, thank you. Aya coka mwena uria riu ri ni ugucoka unjeterere tondu igithere ni ndakwe tikiti wa gucoka. Sawa sawa. All right maitu coka riu ikarira ha mwene uhoro ni uriku nebe muretha u ikara hau ni ugubagwo. Alright, uko ni kwa Njanjo mundu ucio no nyende one kawira mundu gwitwo Pastor Muriithi wa the Ark Church kuria Umoja 3 asanti ungeithirie mzizi wa waru. Aya mundu gwitwo your brother
happy 10th anniversary ni undu thiini wa priesthood Father Haman Wanyoike ucio ni brother ya Hakim Mwale wa Gathirwa. Hakim Mwale wa Gathirwa we waregire gutuika sister niki ndungituika weabo no wagire mundu haya all the best ngwetaka kuga atirire mso mwanake ucio angigia kanyamu ri ni wega tondu mamundu ena kanyamu na akorwo hega koguo ni akuona riri ni akuona kanyamu aya we ndukagwe maitu kana kuhahuka musa ukamba ugaikarira giti kiria rucini woka niguo karora kana ukigeithia kugeithia mundu aya ndenda riu mundu ugwitwo haya riu ndenda we gubanga narua thiini wa kihitahitano giki kia ing'otore riu tutigitie andu 7 na nio wewe umwe wao riu ndenda wewe hike paybill number ni 694848 account name nyandikira ndemo wake 694848 ndenda wewe thimu yaku uthie haria ha account number ha paybill number 694848 account name nyandikira ndemo wake amount wikira igana rimwe ngicokereria nirira guka kuhurira andu angi maigana ona asante sana. Aya mundu gwitwo Mwangi wa Hirare wa njira nengere mwana kesho igana okay oro riu aya thank you riu re maitu we mwega ni kwega we bitagwo Alisi wa Njiru Macharia Musai kuma Kagui Kagui no ya Githunguri okay kuu nä kurä te wega biå na macani ndenda kuhä microphone nä guo twaranirie wega kuma gä thå ngå ri Kagui nä tä guo må no å rä te wanya nä mami wa må thuri wakwa å yå mwä nake no nä må irä tu wakwa må irä tu wa Njirå we mwega Ende mwega. Ohoro waku? Mwega biũ. Ate moka gwetha u? Tuka gwetha cucu. Uria riu nie ndwitwo. Kwao niku? Kwao kweragwo kwari Moro. Baba wanyu eku? Baba itu ndariho. Ahurukire tene? Ahurukire 2012. 2012? Ndamwirite kwao niku? Ndatwirite kuria imite tondu areretwo ni cucu wao. Cucu cio turetha asa areretwo riu ni uria ingita maitu cucu cio wao ri ucio wa murerete ri niwe muciarite asa wa muthuri wa baba wao ate cucu cio warerire baba witu ri riu uria ingita maitu ri niwe waciarite uria ingetire guka baba wao riu ndora Inora sorry kegwire kuthiete uguo uria turetha ri okire akihika kwa family yetagwo family ya Muitaime kana kwa Musai na riu ahika kou ri ciana cie nini ri akiura ni ndanyita koguo akiura agitiga riu agithie riu na ciana athie riu na baba itu niwe wari munini to ciana ici igiri ciake nacio ni ciathire cigikua riu e munini ri magithie na baba wanyu magithie na baba witu agicoka agithie cucu cio agithie agikua baba witu e munini ri andu o makimurehe kwao kuria riu mamu wao ahikite ndiko kuu kwa mbari ya Musai wa Muitaime riu nake riu baba witu akererwo ni uria angetire cucu riu weri muretha riu turetha riu cucu cio wathire agikwetagwo Nyeri ucio agikua riu turetha riri turetha family iyo family iyo ya mutumia wetagwo riri mutumia wetagwo Nyeri ndari na ritwa ringi Mary Nyeri etagwo Mary Nyeri Mary Nyeri wa mumenya riu niwe wari nyina wa muthuri waku riu athie agikwira na kou agithie agikua koguo turetha family ya Nyeri Mary Nyeri wa mumenya
Alright, na nĩ akuma kũndũ gwĩtagwo atĩa? Maya Moro. Moro. Alusabet. Alusabet. Moro Alusabet. Alusabet. Andũ a Moro tambai mwamba mũnjĩre kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Alusabet. Tugakorwo rĩngĩ nĩ marĩtwa macio nĩ makorwo me marĩtũ. Rĩu rĩ andũ a Moro njĩrai kana nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Alusabet. Nĩ mekũnjĩra oro rĩu rĩ koguo tũretha andũ acio. Rĩu nĩ mũĩ mũndũ wa wona ũmwe marĩtwa mao? Ũmwe mama rĩu tũngĩta mama wĩtagwo Ndung'u. Brother yake etagwo Ndung'u. Tũtiũĩ ũngĩ. O ũcio tu. Alright, ketwarie na andũ aya. Nĩ kũrĩ mwana wanyu mũtumia wetagwo Mary Njeri wa Mũmenya. Agĩũka akĩhika kũndũ gwĩtagwo atĩa? Agĩũka akĩhika kũndũ gwĩtagwo Kaguĩ. Kaguĩ, ahika Kaguĩ. Kwa mbere ya Mũcai wa Mũitĩmi. Kwa mbere ya Mũcai. Ahika rĩ nĩ acokire ũrĩa andũ makĩhĩtanagia rĩ akĩũra. Ora rĩ na nĩ agĩthire na kana gaka nĩko getagwo atĩa? Getagwo Peter Mũcai. Peter Mũcai. Nĩwe mũthuri waku? Mũcai. Athi na Peter Mũcai rĩ nĩ akuire. Mũcai nĩ acokire agĩcokio kwa andũ ao gũkũ Kaguĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha family ĩyo kũrĩa Njeri oimĩte Mary Njeri wa Mũmenya. Mũmenya nĩwe warĩ baba wao? Koguo nĩ mbarĩ ya Mũmenya kũrĩa Moro na nĩ marĩ na mũndũ wĩtagwo Ndung'u. Na rĩu ngona atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Koimbũri rĩ Mheshimiwa Koimbũri nĩ etagwo Ndung'u? Sister yake rĩ Jeni Mũmenya mũthuri wake nĩwe wĩtagwo Mũmenya nake Ndung'u nĩ baba wa Koimbũri. Mheshimiwa Koimbũri nĩ akĩũra. Ũguo andũ a kũrĩa Moro nĩ inyuĩ tũretha mbarĩ ya Mũmenya agĩkorwo nĩ mũranjigua na nĩ rĩu Mũmenya nĩ aciarĩte Njeri na agaciara Ndung'u na Njeri nĩwe wahikĩte kũrĩa Gĩthũngũri Kaguĩ na agĩciara kana getagwo Mũcai kũrĩa kwa mbarĩ ya Mũcai. Nĩ inyuĩ tũretha family ĩyo kũrĩa Moro. Nĩtiguo? Rĩu mũmethaga nĩkĩ? Kũra he my sister ũrĩa twĩtwo Wambui. Rĩu nĩwe watwĩtwo sister ya my dad. Nĩwe watwĩtwo cũcũ ũcio waroraga baba. Cukuru nĩ ararwarĩte akagũrũka. Akanji kwaria ndeto icio rĩu. Kambia kwaria ndeto icio. Koguo mũirĩtu wĩtagwo Teta Wambui? Teresia Wambui. Koguo Teresia Wambui rĩ marĩ anyina ũmwe nao. Ũrĩ atwĩtwo ũũ? Atwĩtwo sister ya baba itu. Okay. Nĩ ndanyita. Koguo mũtumia ũyũ nĩ arĩ na ciana ingĩ? Nĩ arĩ na ciana ingĩ no nĩ ciakuĩte. Okay, nĩ ndakenyita. Koguo family ya kũrĩa Moro Mũmenya ya Mũmenya kũrĩa Njeri oimĩte Mary Njeri no twende ciana ici kana family no muonane tondũ he maũndũ maigana ona mekwendwo meke atĩa maranĩrio. Githĩ ti hega? Ndeto ndakĩmĩtwarithia wega ona mũtiko nĩ ndĩrĩ kwaria tondũ ndona nĩ mũgũtukania ndeto na ũhoro. Rĩu nĩ ndamenyita wega rĩu andũ ane tũkũmona. Na tũtirĩ na nduru tũkũmũrĩhia. Koguo Mũcai nĩwe warĩ mũthuri waku? Nĩwe warĩ mũthuri wakwa. Atikĩrĩ thĩna. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũngeithanĩrie kũrĩa Kaguĩ. No mũratua macani? No tũratua. Na mbura nĩ yurĩte wega? Nĩ yurĩte. Thank you. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirĩhagio na nduru koguo nĩ nyendaga gũtheria tondũ andũ konimeni nĩ aingĩ mũno. Alright. Mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ Mau Summit. Ũkuĩte ndũ? Ũkuĩte atĩa? Alusabet. Alright. Nĩ ndarũngwo nderwo nĩ Mau Summit na no wega. Koguo andũ a kũrĩa Moro Mau Summit nĩ kũrĩ family ĩtagwo ya Mũmenya kũrĩa Mary Njeri oimĩte na nĩ kwarĩ Mary Njeri nĩ na brother etagwo Ndung'u nĩ inyuĩ ndĩretha. Na marĩ Akũrinũ. Na mwarĩ Akũrinũ. Akũrinũ tha moima kũhuma koimĩte Moro. Thank you so much. Ngai amũrathime. Amen. Rĩu mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Kaguĩ. Haya wĩra nĩ twawanjia. Rĩu rĩ nĩ ndĩrenda no ngari no ũyũ? Nĩ karĩa gakĩrĩa? Nĩ ndĩramũririkana.
kana gaka na kana gaka tutire tuona andu ao metiguo tutire tuona andu ao angikorwo kana gaka ni muko ritwa ria original ria riki ndakwetege kanini alright kana gaka gatigirwo thiini wa streets ya Nairobi ngeririkana na kana gaka tutire tuona andu ao na kana gaka ri koirwo ni mutumia huka na ure ni tukwenda gukarihira thukuru ke grade ki no gari nene we njira tigareke gatie kwari ke grade ki ke grade 4 acharo kwa mwena uyu tu ndukamake ke grade 4 kana gaka ri no nyende tukanyitire maundu maiganona na kamwiria tuonete andu ao no namba ria tukuhuthira ni 0729 414 310 0729 414 310 0729 414 310 twina twana o tuiganona riu gaka na kangi no nyende tunyitirire kana gaka karugameirie tungi tuiganona turatwe moko-ini maitu koguo tukuhuthira namba 0729 414 310 tano no nyende gatigitwo ge kanini tano no nyende wonani kana kau agikorwo he mundu atigire kana o guku street-ini cia Nairobi no nyende agikorwo ni kanyu please njira no riu ritwa riakwa ria riririku kana kari kanini riu gatuikaine ritwa riake original riari mwena uriku gatigirwo bus station gakio ni mutumia huka na riu ri no twende gugo support to ni gathomaga wakamwiria tuonete andu ao riu maana maundu maria macoka magatukora no Ngai ni atutaithagia nie nawe ndiye kana ni unengerire njega kindu gigwitwo kiria ka video karia alright no wega no mutumia ura twiriga gukorwo haha uguo uria wakuria kigio ni mwarutire mabati manyu na mesumari na thimiti nyumba ni kurika ona gwicirio mothe ni kurika nyumba ni irarikire Ngai amurathime na mwike wega ni irarikire na riu mutumia ucio at least ndegucoka gukoma nja Ngai toro murathima na mwike wega gaka ni kai tugateithia 0729 414 310 kwitagwo nyina wa mbui kana pastor Jean akoragwo pastor wa andu aria tumetaga atia gwika ati acio akunyua akoragwo kuria witeithie Ngai amurathime nacio mabundi ma nyacafa koguo ni tukamurehera mbica complete muthenya wa Saturday tondu nyumba ni ndeku na hario maundu maigana na ningi ndenda tweke haya nyongari nyumira no uyu niguo riu undehere mu vaite ndeti hega alright tuthiete oro wega ino ni tabarira ya Njanjo na tuthiete oro wega na mundu gwitwo kibui message ni ndimitangathire oro tane gwisia ndogo ukirite no we ukagira tene muno haya he mundu rajira wa kanyi urajira gucokerere paybill number ria turahuthira ni 6948 account name andika mwake riu ndirenda ugerie he mundu gwitwo Jacqueline Jacqueline Ngodho we 350 congratulations mundu gwitwo Mary Mukenyi congratulations mundu gwitwo Peter Wangoto congratulations we besa ciaku inyu muri ahotania 350,000 Kenya shillings jagade hera mundu ucio ungi aya eketoigwe mundu gwitwo Kanyi alright Kanyi hello Kanyi we mwega ni kwega muno uhoro waku ti mundu ni riu ndakuhurira thimu njitagwo Nyari ai ni bani Nyari riu ri wa kameme horero gutire Nyari ingi riu ri ni ndakuhurira gukwira congratulations just imagine atike congratulations ni undu wa haria gwikirite mbeca ciaku igana thiini wa 694848 ukwenda gwika atena beci gwenda kongerera wega gari ndiraguraga pikapu kuana pikapu runa ni karari gathuku injinie
ndari gidurugwira na ne ndugametie ndoire mucie ma engine ya pick up ka withe ndigukorwo nekinyetie igana kandikinyetie ngai we cia gukena atia nä ga pick up kuagä ra mwena å rä kå ndä mwena wa ndånyå ndånyå njerå alright rä u rä gakari kagä re Saturday nä ndärenda gå gandå mä ra gabica gakari kau gagä thiä umano ngithe ngä tå ba alright na å kå gå ra injini kå gwätie Nairobi kå rä a twä tagia aya sawa sawa alright congratulations koguo 350,000 350 thank you aya wena ndenda wibange oro riu thiini wa 6948 ona tugo kwa muri hario kwamite my brother jambo vaite murume okuga ata no kuga haya riu ri horera oro uguo tondu ni njui leo lazima unifunze Kimeru sindio mimi hata ni Mrembo saa Kiembo kabisa hiyo utanifunza lakini hiyo inaingia na anga tu na Kikuyu si ndio aya then wacheza sita urahura star 675 hash ororeu draw irekwo ororeu hau star 675 hash ugekira namba ciaku cia munyaka gatagati ga ithathatu kemwe nginya ithathatu wacoka haria ha maundu wikire gatagati ga 20 nginya 1,000 hura star 675 hash maundu maku maikare mechonjo ororeu leo ri yes tuko na ndugu yetu hapa. Wewe unaitwa nani? Gabriel nani? Muturi Njero. Gabriel Muturi Njero. Kuma Embu. Embu hado etagwo atia? Muraru. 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 Oh. Haya. Sasa Embu nishai kuja Embu town nikaenda pale panaitwa ile hoteli inaitwa kuna hoteli kubwa sana inaitwa Wilton. Iko hapo alafu nikaenda hivyo nikaenda Runyeges sasa nikapiga U-turn nikarudi na niliona lakini nilikuwa nimekuja saa zile kulikuwa na jua sana lakini kumenyesha na nikaona miraa ilikuwa affected na saa hizi kuko aje? Kwa sawa imemea. Nataka ukaribie na uongee kwa sauti. Imemea. Imemea. Ilikuwa imewa affect sana hiyo jua. Sana. Wewe unafanyanga kazi gani? Hiyo ya miraa. Miraa. Miraa wewe unasafirisha ama unafanya nini? Unafanya nini na nunua napeleka huko Mrorongo. Unapeleka Mrorongo. Sasa wewe unanunua unapeleka. Kilo moja ni how much? Sasa iko chini tu inatoka tuseme 300 tu. 300. Na andu akahua kanyu mwendagiria atia muguraga atia kaima gasilingi agakirwe mama goragirwa kana 10 dio ni atia anyway niwe ukomenya uri gweka na information hiyo. Haya teule na saa zile sasa iko bei mzuri inatoka tu 12 inatoka 1,200 kilo mwadhani. Okay na inaweza mea mahali popote kila pahali tu ni maji tu alright. Wewe unaendeshaga hizo gari? Unabebangwa kwa hii kiti ingine unakuanga na dereva wewe ndio unaendanga ukiweka karatasi pale kwa barabara na nikuulize mkiweka hiyo karatasi juu nyinyi msemamangi pesa mnatumiwa aje? Unatumiwa tu na customer yako, unajua unakuanga na customer mnaongea so na majina na wewe umeandika. Mimi microphone niliona hii sawa. Nataka ufanye hivi ukaribie. Ukaribie na kitu. Sasa wewe mnaweka hizo makaratasi lakini mnajuanga ni nani mnaekea? Na hizo pro box zinakuanga na turbo ama ni injini ya kawaida? Ni kuendesha tu. Haina nini turbo? Ni kuendesha tu. Ni manual ama ni automatic? Zote kuna manual, kuna automatic. Okay. Wewe unajua kuendesha hizo gari? Kwa hivyo kutoka Embu mpaka huku mnafikanga na masaa mangapi? Tuseme tu 1 hour. 1 hour. Na ni worth a few. Ni kabisa. Sasa nikuulize, wewe ulizaliwa mwaka gani? Nilizaliwa 1998. 1998. Aha, na wazazi wako? Naitwa nani? Baba naitwa? Anaitwa Steven Njero Gongi. Jero? Gongi. Jero Gongi. Na mamu?
anaitangwa Njeri. Okay. Mara ya mwisho kumuona? Mimi sijaimuona. Hujaimuona? Ni kuangaliaga ama ni nini? Sasa sijuangi. Au juangi? Na kuna wewe uko nyumbani, kuna watoto wengine mlizaliwa na wao ama ulizaliwa peke yako? Kwa mama tu, kwa mama ni mimi peke yangu. Ni wewe peke yako? Najua yani mimi. Na hii ni nini? Ni picha tu ya mama. Hebu nione. Naweza nikaiona tu. Na sasa wewe unatamaningi kujua mama ama kujua watu wenu? Kabisa, naweza taka tu kuona. Na Njeri alikuwa ametoka wapi? Nasikianga alikuwa ametoka Nyeri. Huyu sasa ako hapa hivi ndio mama. Baba ni nani hapa? Huyu ako hapo kando. Huyu Alright. Haya, hii ni ingine. Haya, ndio huyu. Baba, si ndio? Unaona sasa, na huyu nani? Mimi sijui. Na huyu ni mama Na hizi picha ni za 1998. Wewe ulikuwa umezaliwa kweli? Sasa ni picha tu nilipata nikaambia huyo ni mama. Lakini 98 wewe ulikuwa umezaliwa kweli? Nilizaliwa 98 hiyo mwaka. Alright. Dadi yuko aje? Ama yuko wapi? Tunafanya kazi moja tu huko. Yeye lakini yeye haletangi. Anapelekanga, kila mtu anakuanga na gari yake, kuna gari yake kupeleka, mimi naendanga na nyingine kando. Lakini sasa mirani ya nani? Ni yake ama ni ya? Unajua kwa soko ni vile tunanunuanga tu. Mnanunua kwa mashamba, afu mnauza. Huyu ni nani kwako? Huyu ni wife. Ni wife. Haya, sawa. Wife ya Muturi? Yes. Habari ya wewe? Mzuri. Wewe unaitwa nani? Margaret Wanjiku. Kumako? Kirinyaga. Kuma Kirinyaga. Leo mundu uyu waku ni mwagiciarire kana? Asha. No mwijira-ini iyo? Ile tiguo? Ona mutiahikanirie tene? No mwaka uyu kana last year? Kuma 2020. Kuma 2020? Aya, sawa. Riu ri mundu gwitwo Muturi. Muturi no nyende gucaria andu anyu, pengine kuna anko naona ambaye sasa ni sister ya Njeri, your mom, auntie, lakini unajua sasa anko ni very important pia hata kwa Waembo, hata kwa Wakikuyu, you know, we share the same customs, you know. Na wewe unajua umuhimu ya anko, si ndio? Wewe unaelewa hiyo maneno. Kwa hivyo na ndio tumekuja hapa tujue sasa watu wako aje, mam, kama yuko, kama ulikuwa na sister ama shosho, you know, kule Nyeri ni wapi, si ndio? Alright. Nyeri ulikuwa unasikia ni wapi? Nilisikia. Mimi unajua nilipata information yenye alikuwa la Saturday. Nauliza, Nyeri ushaisikia ni wapi? Nilisikia. Mimi sijaisikia. Dadi huwa mna discuss ya maneno? Mama ni mtu kivyake? Hatujawahi discuss. Dadi alioa? Ameoa. Na kuna siblings wengine? Sawa. Sasa the reason as to why nimekuita, nilikuwa nataka tujue ukweli ya hiyo mambo. But in the meantime nataka utoke tu hapo na kuja. Utatoka tu hapo. Mudhoni, nyumeria muthuri huyo. Umeniletea mera. Ni mera ama ni muguka? Ni mera. Yo muguka yani. Lakini mimi huwa situmii. Sasa ile kitu ungeniletea gekwa. Na meaga nini ingine inakuwa huko? Ngwashi. Tutajipanga. Muthoni ambao umenayo ni undu wa maundu meri matatu umanake niguo ndeherwo mutumia ucio ungi. Eno nĩ tabarĩra ya Njanjo, thiĩ mbere yao. Eno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega, na Ngai witũ no aratuĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Tũtigĩtie oro ndagĩka 10 na ndenda we gũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa 694848. Rĩu mũndũ gwĩtwo Beth Wangui, mũndũ gwĩtwo Douglas Mwaniki, na mũndũ gwĩtwo Joyfrey Kamau, acio othe rĩu nĩ mahinga 350,000. Tũtigĩtie rĩu andũ erĩ a ciringi 400,000. Koguo ndenda we wĩhĩkange na ihenya thĩinĩ wa 694848. Atĩ ndũ 694848. Paybill number ni 694848.
48. Namba ya Kamuthe Housing area gukunengera roro ni 0701 63 25 11 0701 63 25 11. Na kuria kanitha wa Firstborn kuria Gachie ni kuo kwina anniversary ya Archbishop leu muthenya wa umuthi ni kuo ikiri gukungwira ndarikia ni nguthie kuo. Alright, muriega ni wikare hari uguo riu ri my sister we niwe witagwo u witagwo Irene. Maina wari muru thengi no ndwa gu support kana kau ngethi ciaku ni ndanyita riu ha maritwo we niwe witagwo Irene Wanjiru. Riu ona ni turaria na tigana muthoni no gukuria mutwe agigubanga banga no ni kaire tukega we muthoni we ndonia ni uhahithagia njenga guku riu ri ritwa Wanjira ni Irene Wanjiru. Irene Wanjiru Wanjeri Njeri ni mamu wanyu? Ni njitwa Irene Wanjiru wa Maina. Haya, mamu wanyu ni etagwo? Etagwo Anne Wambui no ndariho. Sorry, Anne. Ni wiriga guka haha wethaga u? Ndethaga mwanake wa my sister. Oh, sorry, your sister. Your sister niwe witagwo Njeri. Jenny Njeri. Na Njuri ri? Uria. Njeri ni aciarite twana kamwe Ebu na karia kangi riu niko gaka kugage niko gaka we mwega mwanake ndina witagwo Albert Maina. Albert Maina riu Albert Maina ri uikaraga kuria kundu gugwitwo ku Kangocho ni kare makara kare kahithagia ngari kau ho horagira hau ni ho horagira riu wikaga atia tokuri marima ku ni kiru murarima kuru tulimeta spinach na itũngũrũ na bebe ni muhandaga ni tũhandaga bebe koguo mutiramenyua na mutwe mbura na nĩ yurĩte wega biũ tukera Ngai nĩ wega rĩu atĩ yua brother rĩ etagwo atia etagwo Gabriel Gabriel andũ acio maikare ro Gabriel we nĩwe mũkũrũ kana nĩwe Gabriel nĩ niĩ mũkũrũ nĩwe mũkũrũ at Njeri ni kuhuruka hurukire ni muri brother anko ya ciana ici riu mundu gwitwo Wanjira etagwo Albert riu ria Gikuyu Maina riu Maina ri we uigua ni uri brother no nduri wa muona no wende kumuona kata kire kio wira wa Njanjo ithu tukirutaga na tukuruta nginya hĩndĩ tukakiurikia riu mundu gwitwo Njeri witu ri witagwo ni Wambui ta Wanjiru ri Njeri wanyu ahurukire ro gatene ikwenda o turugame tu ngaribangiragania ciakwa niguo twambe tumenye ni atia riu Maina we ni wakihikanirie ndimenyaga kana ni koragwo kana ni ndimenya na ndi muhikani uria ringi ngona ta tari muhikani we nawe kai wakihenjo kanengera microphone iyo atiriri Maina munengera microphone no gario ate Maina nengera Maina microphone iyo ate Maina waiga atia wajuri ata ya microphone no we muhikanu ate Wanjira ri muona ata we muhikanu imo nenyo na ata muhikanu ole le uri ale ke kona ata tari muhikanu no ne gwikara muthenya umwe thi ndecirio horo ucio wega tondu riu ni ukoragwo na mundu ndende mundu na kana muikaraga nake ni athiete rutha ni athiete guthio nikio uikaraga tawe muhikanu tito tari muhikanu no kana geku kana kele ndi muthuri kana geku kana kena nyina we ni wakorwo wi comedian ni wakorwo wi comedian we acha aya nekera kamera no nyambe ndigethera andu aya tondu haha ndeto iria cina mundu gwitwo muthuri uyu ni ndeto no ndukamake no uri korwo ni uri menya
all right rĩu niĩ ngĩcokereria wĩcirie ũhoro ũcio orero hau arera tu tũgĩcoka kwĩ ũrĩa kwĩ mũthuri ũrĩa ũtaramenya kana nĩ mũthuri kana nĩ mwanake we rĩu nawe ndĩrenda ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia thĩinĩ wa paybill number tũkĩhinga 694848 694848 account name andĩka Ndemwakei. Aya tũcoke mwena ũrĩa rĩu rĩ niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ ndagwĩtĩra mwarĩ wa ithe witũ ndĩrenda ũcoke mwena ũyũ kana good andũ acio erĩ makuhanĩrĩria ndĩrenda ũcoke ũguo Maina na amba ũrute ngobia maũndũ maingĩ mũno rĩu rĩ brother yaku rĩu ũigua ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Gabriel. Gabriel rĩu rĩu rĩngĩ ndĩraririkana. Ndũraririkana? Gabriel Muturi. Wamuonete rĩ? Ndidamwona. Ndĩreke kande no yari nĩ ũraigua wamuonete rĩra mũico? Ndidamwona. Na no wakwĩrĩte nĩ brother? Ngĩkora we nĩ ndoĩ gwĩkana gaciarwo kũu. Na no wende gũkamenya? Ũrona gũgĩkorwo ntakĩne ta mĩaka ta igana ũguo? Kĩndũ 24. We wĩna igana? Niĩ ndĩ na 29. 29? Na ũguo nake no wende gũkamenya na ũmenye kana nĩ kahikanu kana ti kahikanu? Menye. Na ũkawerũka mũciĩ? Na ũkawerũka mũciĩ? Mũno kwanza. Ndĩna mũthimane na mũndũ ũcio ndonekana he ũndũ ta mũri ũrĩa agĩtagwo ĩno Njanjo wa mũri Kanyua Albert Maina kana Kanyua rĩu rĩ atĩrĩrĩ Mũturi rĩu brother yaku ĩrĩa nene rĩ kamundu kaikana brother yaku no gore wona brother teo no waiguĩte nĩ ũrĩ brother no waiguĩte kĩndũ ta kĩu warĩ mwĩre rĩu tibi ũcio ndũkĩhagiwa brother ndũkĩmũgeithie mũndũ kamundu kanjuri tata taberuka mwana wa your sister tondu ri ayua ni muge welcome hano mamu wao tukimugeithi nani mwanake wikio muno nake riu ri we Maina uyu brata muriga ni muhikanu tukigeithie mumi yatu rĩu ndũkĩmwĩre rĩu tata ndũkĩwerũka mũtumia kairitu gakwa Njanjo mũthĩ ĩhana ũguo ona nĩ njũĩ no it's okay my brother ona waigua ritho rita rĩgũitĩka it's okay gũtiramakania rĩu ima no rĩega mũnengere mũndũ gwĩtwo Mũturi nĩ njũĩ nĩ mĩaka na nĩ thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ ndoi mamu Mũturi nĩ njũĩ thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Now this is your brother. Twirore ureciria Mũturi ama unataka kuuliza niulize tu sasa. Mũturi dako umeishi wapi? Sinaishi huko home. All right. Kalatina. Ndio ni mkumenyana. Nitao kagosho. All right. Rĩu rĩ anake acio nĩ mekumenyana and it is a blessing gukorwo rũcinĩ wa ũmũthĩ atĩ anake acio nĩ mamenyana na nĩ megũkĩaria at least Mũturi. I know it is emotional na nĩ wega ona nĩ njũĩ nĩ wĩyũmagia mũno no thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Ũyũ nĩ tata wanyu. Ũyũ nĩ tata wanyu Mũturi. This is your auntie, sister to your mother. Manyita? Haya. Ũyũ
Rĩu I mean nakĩo nĩ your brother ũyũ nĩ mũtumia wa alright ithuĩ tũgũkinyia hau na tũgũkiuma nja na harĩa thutha nĩ njũĩ mũtũri nĩ twagũ surprise Asante. Nĩ njũĩ ithuĩ ndwahahoka nawe Siko na dhanya ama kuna watu. Sasa sisi tutaenda tujuliane hapo. Alright, ina nitafarira ya gari tũgũkinyia hau